Korana na Salome Wangui uria thabarĩ yake ya wonjoria yanjirie thutha wake gutiga mathomo make secondary kirathi gĩa gatatũ thutha wa aciari ake kwaga ũhoti wa kũmũthomithia. Hau niho anjirie guthomera wĩra wa mekanika haria anjirie guthondeka ngari akihũthĩra fiber, no ũmũthĩ ũyũ ni ahotete kwĩyandĩka na oho agathondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ airĩtu angĩ atano arĩa meyonagĩra ũboco wao wa o mũthenya kũhĩtũkĩra wĩra ũyũ. Kĩhumo kĩa idea ĩno kĩangĩire tu ũguo thutha wa kũrĩkia wa gũthoma ũhoro wa fiber na gũtukania chemicals icio nĩ ndaciririe ũrĩa ingĩkorwo ngĩthondeka indo kando na andũ arĩa angĩ. Rĩciria rĩa gwĩkĩra mbica rĩ, nĩ ndonire indo iria tũhũthagĩra nĩ cikoragwo ciĩna mahũa, na rĩu nĩgetha ũndũ ũyũ ũkorwo ũrĩ unique na nĩgetha ona ndahota kwĩra mũndũ nĩ ndĩrathondeka akanjĩtĩkia, niĩ ngĩona ndigwĩkĩra ihũa. Rĩu nĩkĩo ndokire na idea ya gwĩkagĩra mbica ya mũndũ. No woneka wĩ wĩra mũnini kana ko tarĩ kĩene, no ũmũthĩ ũyũ nĩ njorua ũthondeki-inĩ wa indo ngũrani harĩa rĩu aingĩrĩire ũthondeki-inĩ wa ũgemio akĩhũthĩra fiber. Indo iria thondekaga nĩ thondekaga indo cia nyũmba, rĩngĩ nĩ njĩkaga decoration cia indo ta metha, nĩ thondekaga indo ta trays, thani, ngĩtargetia atumia na ikundi cia atumia, tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ tumathiaga magakorwo mena thani kana ona nginya makanitha, na rĩngĩ ũkona rĩrĩa kwagĩa na irugarĩ thani nĩ ithiaga ikora, no ĩna rĩmbo tuge rĩngĩ ya kanitha thani ĩyo nĩ hinya ĩkĩũra. O rĩu Salome ũrĩa aratarĩria ndeyagagia. Ici nĩ itwaranaga hamwe na ĩno ũguo, ona ũtĩkia ĩno rĩngĩ nĩ thia ngari ya 35 kana 40, no rĩu twakinya nĩ metha nĩ ĩkoragwo njegega, ngũmĩendia ciringi 7,000 metha ĩyo kana 8,000 kũringana na kũrĩa ĩrakĩendio. Na kũrĩ mũndũ ũkinyĩte mũthia ena kiugo gĩaku. Nĩ kũhotithĩtie gũkorwo ngĩrũgamia famĩlĩ yakwa, na ona niĩ maũndũ marĩa ngoretwo rĩngĩ ngĩrirĩrio okorwo nĩ ta ũhoro wa gũthoma, nĩ nyendete gũthoma mũno na nĩ ngoretwo ngĩthoma mawĩra mekuo, na tarĩu yani gũtirabatara atĩ capital nene kana gĩthomo kĩu kĩnene, no kwĩrutĩra tu we mwene wambe wĩĩtĩkie na ũhote gwĩcommit ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ũngĩhota kwanjĩrĩria. Kĩroto gĩake gĩkahinga rĩrĩa akĩyona akĩhũnia thoko ya bũrũri akĩhũthĩra indo ciake cia fiber. Ĩno nĩ ndeto njega kũrĩ we ũkoretwo ũgĩetha njĩra njerũ cia ũgemio, na kũrĩ we ũkoretwo ũgĩteta atĩ thani ciaku nĩ irora. Haha hena kĩhonia handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kayole, kaunti ya Nairobi. Njĩtagwo Jenga wa Wambui.